Umuthi turakungwira thigũkũ ya Mũtheru Bonaventure. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa Thama 3 kamũhari ga 13 nginya ka 20. Hĩndĩ ĩyo Musa akĩũria Ngai atĩrĩ, rĩrĩa ngakinya kũrĩ ciana cia Isiraeli ndĩciĩre ũũ, Ngai wa maithe manyu nĩwe ũndeketie kũrĩ inyuĩ. Nacio cinjũria atĩrĩ, agĩĩtagwo atĩa? Ngaciĩra atĩa hihi? Nake Ngai akĩĩra Musa ũũ, niĩ ndũire o ta ũrĩa ndũire. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Ona ningĩ Ngai akĩĩra Musa atĩrĩ, ĩra ciana cia Isiraeli ũũ, atĩ Mwathani, o we Ngai wa maithe manyu, o we Ngai wa Ibrahimu, Ngai wa Isaka, Ngai wa Jakubu, nĩwe ũndũmĩte kũrĩ inyuĩ. Rĩu nĩrĩo rĩĩtwa rĩakwa tene na tene, na nĩrĩo kĩririkanania gĩakwa o nginya njiaro na njiarwo. Thiĩ ũnganie athuuri a Isiraeli, maikare hamwe ũcoke ũmeere atĩrĩ, Mwathani, o we Ngai wa maithe manyu, o Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Jakubu, nĩ anyumĩrĩire akoiga ũũ, ti-itherũ nĩ njũkĩte kũmũng'ethera, na nĩ nyonete maũndũ marĩa mwĩkagwo kũu Misiri. Niĩ ngoiga, nĩ ngũmũruta mĩnyamarĩko-inĩ ya Misiri, ndĩmũhire bũrũri wa kĩruka gĩa Kaanani na kĩa Ahiti na Amori na Perizi na Hivi na Jebusi, na nĩ bũrũri wa bũthi wa iria na ũũkĩ. Nao nĩ magagĩthikĩrĩria mũgambo waku, nawe ũcoke ũthiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri mũrĩ na athuuri acio a Isiraeli mũmwĩre atĩrĩ, Mwathani, o we Ngai wa Ahibirania, nĩ atũkorete tondũ wa ũguo, ta gĩtũhe rũtha tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya 3 werũ-inĩ, nĩguo tũkarute igongona rĩa kũhaka Mwathani Ngai witũ. Na nĩ njũĩ atĩ mũthamaki wa Misiri ndetĩkĩra kũmũhe rũtha mũthiĩ, ona kũngĩkwo ũndũ wa hinya. Niĩ na niĩ nĩ ngatambũrũkia guoko gwakwa, hũre Misiri na maũndũ makwa mothe ma kũgegania, marĩa ngeka o kũu bũrũri-inĩ ũcio thĩiniĩ, na thutha wa ũguo nĩ akamũhe rũtha mũthiĩ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma thaburi 105, na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Mwathani nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene, uge ũcio ekĩrire watho, agakĩũririkana nginya marika ngiri. O kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanĩire na Ibrahimu, mwĩhĩtwa o ũrĩa ehĩtire harĩ Isaka. Icokia, Mwathani nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Kĩrĩndĩ kĩu gĩake agĩtũma gĩciare mũno, agĩtũma kĩgĩe na hinya kũrĩ amuku akĩo. Acio nĩ magarũrire ngoro ciao nĩguo mathũre kĩrĩndĩ gĩake, magekaga ndungata icio ciake maũndũ moru. Icokia, Mwathani nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Agĩgĩtũma Musa ndungata yake, ona Harũni ũrĩa mũthuurwo wake, akĩringa ciama ciake cia mĩthemba mĩingĩ gatagatĩ-inĩ kao, agĩkĩonania morirũ thĩ ĩyo ya Hamu. Icokia, Mwathani nĩ aririkanaga kĩrĩkanĩro gĩake nginya tene na tene. Rwĩmbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe anogu na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na niĩ nĩ ngũmũhurũkia. Haleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 11:28 nginya 30. Yesu akiuga atĩrĩ, ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogetio nĩ gũkuua mĩrigo mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Oyai icooki rĩakwa mwĩigĩrĩre na mwĩrute na niĩ, nĩ ũndũ ndĩ mũhoreri na mwĩnyihia ngoro-inĩ, na nĩ mũkuona ũhurũko. Tondũ icooki rĩakwa nĩ inyoroku
na mũrigo wakwa nĩ mũhũthũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ti wendi wa Ngai tũkorwo ũkombo-inĩ wa mũthemba o wothe, ona ndakenaga rĩrĩa twagũmĩrwo nĩ mathĩna ma mũtũrĩre. Atũmbire tũkenage thĩinĩ wake, na tũgĩage na wĩyathi wa gũkorwo twĩ ciana ciake. Nĩkĩo atũmire Musa Misiri, athiĩ agakũre Aisiraeli kuma ũkombo-inĩ, na agĩtũma mũrũwe Yesu nĩguo atũhonokie. Na Yesu nĩaragwĩta ũmũthĩ, ũkamuohanio nake mũtuĩke kĩndũ kĩmwe, nĩamu harĩ Yesu nĩ harĩ ũhurũko. Ngai kĩhoti othe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.